Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũraria ndeto cia Karo Mwaura na aingĩ mamwĩta Miss Goreti kũhĩtũkĩra gĩbindi gĩa Tahidi High kĩrĩa athakaga arĩ mwarimũ, na gĩbindi-inĩ kĩu akoragwo agĩtwo Miss Goreti, na no ũkorwo ũkĩmũtambũra kũhĩtũkĩra mĩthako mĩingĩ ya ngerekano akoragwo agĩthaka makĩria TV-inĩ wa Inooro. Mũthaki ũyũ wa mĩthako ya ngerekano na mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ nĩ akorwo agĩtũmĩra mĩtambo yake ya ũkinyanĩria kuonania mwendo wake. Nĩ makoragwo magĩposti mbica mũno na mwanake ũyũ wĩtagwo Njoroge, na aingĩ meciragia we nĩwe mũthuri wake, no nĩ akorwo agĩposti mbica agĩkorwo agĩtarĩria rũgano rũnini rwĩgiĩ wendo wake na mwendo wake. Ũmũthĩ Karo Mwaura na mwendo wake mara celebrate mwaka ũmwe wa rũgendo rwao rwa wendo, na nĩ akorwo agĩtarĩria kũhĩtũkĩra mbica na kũhĩtũkĩra ciugo ũrĩa wendo wao ũtariĩ. Karo atũmĩra ciugo cigana ũna agĩkorwo agĩtarĩria wendo wao wa mwaka ũmwe, akiuga nĩ makoragwo makĩendana, rĩngĩ makĩrũa na makĩhĩtũkĩra maũndũ maingĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwao rwa wendo, no akauga atĩ matirĩ mahũrana mbara ya mwĩrĩ kana ya moko, koguo ona tũkĩhunjagia maũndũ maya ma couple goals arauga mena a good example. Akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri akiuga just the right mix of chaos and love. We cry, we fight, and most importantly, we sit and sort things out as adults. Though sometimes we get petty. I get mad at times and shout at you, and I also happens to you, but we've learned to tame our toughness. You've never ever pointed a finger at me. Never have you ever laid your hand on me. Why? Because we have something to protect. We are not couple goals. We are product of compromise, love, honor, and respect. I declare love and respect for this man right here. Happy first anniversary to us. Love and to many more. Nĩ ndeto akorwo agĩshare kũhĩtũkĩra mĩtambo yake ya ũkinyanĩria gũkũ gwa Gikuyu Community News, tũkĩmendithĩria a happy anniversary. Tũgũkinya ndeto icio hau, tũcemanie in our next video. Thiĩ na mbere na gũsubscribe.